ya tariki 27 mweri wa kana mwaka wa 2024 ni mihoko wakwa tiwe anu aikoro getidia thayo ni mihoko wakwa tiwe no aikoro kimatha gokumia ni nani na ikare getige kyo memere kia nigetha ngoro gikumenyithia maria andiki aitu magetinda amagituhaririria kaunti ciothe 47 ja waitoka cia bururi ona kuria iharo-ini ria kwa getika wa boy wa jao mbere daya twambe twamukire matemo mamo. Na mamwe wa maria tukuhaririirie ni ati kila mahali nyingi sana za Kirinyaga is flooded, and we have been having the same problem here in Kagio. We have in various wards Mukure matora ngorani kuma guku bururi-ini uthie na mbere na kugumirwo ni muiyuro wa mai. We are going to take a keen interest in the welfare and the developments of this city and its leadership. Nairobi is too important to be left just like that. Munini wa mutongoria wa bururi kuria ateti kurutithania wira guku muciini wa Nairobi. Mafitha a borithi kuma gicigo mbunge gia Kamba kuhithukira kirabu kimwe gicagi-ini gia Gacie na guikia ngono makiria ma andu 30 ni undu wa mahitia ma kwendia njohi mathaa maria matagiriire. President William Ruto guthie bururi-ini wa Zimbabwe icera-ini ria gibururi. Na gitio kinene tikira gukorwo kigucia njungwa yaku ngoro gikumenyithia mauna magi maingi kuria mutamburuko witu no korwo kiwamukira kuria nenda-ini citu ciothe cia ukinyaniria kuria mwena wa Facebook ario Muthingi TV na gwa mwena wa YouTube ni Muthingi TV. Na tukiambiriria riu turike nginya ku kaunti-ini ya Nairobi kuria munini wa mutongoria wa bururi nikitie ritana na makiria kuri muingi wa bururi wa Kenya gukorwo makihuga makiria riri bururi ugithiete na mbere na kwamukira mbura yokete thutha wa Akenya aingĩ gukorwo magĩtigwo na kĩgirĩko thutha wa gukorwo kana thutha wa mũiyũro wa maĩ gukorwo kĩhanika na gukorwo gĩkua indo ciao gũkũ bũrũri-inĩ. Mafuriko kubwa sana. Mungu ametubariki na mvua. Tunafurahia mvua kwa vile imeleta mazao, tumepata chakula cha kutosha, lakini imezidi na imeleta hasara kiasi fulani. Jana nimekuwa na mkutano ya faragha, hata gavana wenu walikuwa hapo na maofisas wetu wa jeshi, wa polisi, Red Cross, wazungu, development partners. Tumesanya chakula, tumesanya blanketi, tumesanya dignity packs. Tutakuwa tukitembelea watu na tunauliza watu wa Nairobi na watu ya Kenya pia wajichunge. Hata kama serikali inawasaidia, usiende kujitupa ndani ya maji. Nimeona kwa video watu wiko na lori wamejaa. Wanaona gari ingine pelekwa na maji, wanarudi hiyo lori wanaigiza ndani ya maji. Lazima kila mtu ajichunge. Serikali hawezi kuja ikuchunge kwako nyumbani. Lazima wewe mwenyewe ujue ya kwamba uko na maisha yako ya kuchunga na uko na familia. Don't compete with nature. Don't dare nature, itakuumiza. Na ile tumeona people are daring nature na watapata shida. Kwa hivyo mimi nauliza Wakenya pali pote wako wajichunge. Tukisaidiana na serikali tungangane na hii janga la mafuriko ambaye imetutatiza kiasi. Na tugitigana na icio nake gavana wa kaunti ya Kiambu mundu witwo Kimani wa Matangi ni akorirwo agicerera makiria ma family 90 na iria ciumite mwena wa Gacieki gukwari wa dini ya gatua nyaga gukwari kaunti-ini ya Kiambu niguo gukorwo kimateithia na uteithio wa irio na makiria indo-ini cia kwihumbira wa Matangi augite no nginya aikari a Kiambu makorwo magiteithio na makiria aria makoretwo makihutio ni miyuro ya mai irira githie na mbere kura ni toria mwandiki witu wa Boy wa Mogo atuhaririirie. Mbura iria iretereirwo ni mamirioni ma Kenya makiria arimi aria maratanyaga igukorwo iri kirathimo hindi ino marehariria kuhanda riu itigite makiri ma Kenya matari na cikaro guku magithamio kuma micini yao angi nao makiurwo ni mioyo yao.
Itura ria Gicieki wadi ya Gatuanyaga kaunti ya Kiambu ni rimwe ria itura ria rihutitio ni miyuro ino igicungerera guthamio kwa aikari 94. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi acerete itura riri niguo guteithiriria aikari aya. Iranyitanira na nituramya ni uranyitanira na thirikari iria nene. Twanyitanira kaunti na thirikari iria nene. I think riri ni rio riko rita ria muico na ni turetekia uguo gukorwo andu aitu marutitwo micii yao na magoka guikara guku cukuru kana kambe-ini tondu wiho na wi gavana witu na nitui ni urutaga wira. Akiaria hindi ya mucemani wa kungania mawoni kuri aikari aria mahofanirio ni miyuro itura riri, gavana Wamatangi ni aheanite uteithio wa irio, mikodoro, mirengeti hamwe na gutuga aikari aria mahutitio ni miyuro o mundu ciringi 5,000. Gavana ni eranĩire guthondeka barabara na kuramata indo cia muingĩ uria wa muthurire. Oho gavana augite ati ni gukorwo akigia giikaro na atongoria a wadi ino niguo gwetha kihonia gia gutura. Mundu ni egukua kaburungo gake haha ka family ogo ni family igire magakua twiri tucoke ni ngunengera Shivu na Jackma na mundu uyu na municipal manager othe family hiyo tumaheo mundu 5,000. Hiyo report na tutajipeleka mutulete report haswa nzuri ya ukweli. Niye ndio mundu waragi horo wa madiendaga maheni. Leo kuoguo yende itembee kwa njia sawa sawa murehe sasa tuende kwa hizo familia. Kwa katukamenya gukwa ya tukumateithia na njira eno ana njira eno nigetha tucokie muturire. MCA wa itura riri ni aikitie ritana kuri gavana Wamatangi ukorwo agietha kihonia gia gutura na makiria kuri kung'ethanira na miyuro ino. Kuringana na MCA, itura riri rikoretwo rikihofanirio ni miyuro kwa ihinda ria miaka mingi na gutire mitaratara igathikitwo niguo gwithema na miyuro ino. Andu Gicieki completely andu areke matige ati guikaraga tari refugee ati mbura ya ira mathamaga makiha kiingi muno marateire ng'ombe aikari aria maranĩire na andĩki a mohoro ni magathĩrĩirie wĩra wa gavana gũkũ magĩtarĩria atĩ gavana arĩa manathurwo Kiambu Wamatangi nĩwe gavana wa mbere kũmacerera na kũmekĩra mogarũrũku. Ona kũrĩ ũgire aikari aya nĩ makaĩire gavana gũkorwo akĩmahe ũteithio wa irio kuona irio iria marahandĩte nĩ iratheririo nĩ mbura na tukaihũrĩrĩrwo na tutire tuona gavana okite gutucerera kana okite gukua na ithuĩ ta ũrĩa ũkire. Ndarũgama kwaria nĩ tondũ wa atumia ithuĩ ta atumia hĩndĩ ĩrĩa twaihũrĩrĩrwo na makĩria ta hĩndĩ ĩno tũraihũrĩrĩirwo ithuĩ nĩ twĩrutagĩra wĩra na moko na nĩ tũrakoretwo tũrĩmĩte na tũkaiga thito irio na tũkahanda ingĩ tũkĩharĩrĩria nĩ tondũ wa mwaka ũkĩte. No hĩndĩ ĩrĩa maĩ marokire our excellence maĩ marokire marafurikira irio iria irarĩ makũmbĩ maracoka maratwara irio ira. Ibotera Muthingi TV Geto Wambui wa Mugo. Na tugitigana na icio nake gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru nake nĩ orĩtie mũingĩ na makiria wa kuma kaunti ino ya Kirinyaga gukorwo makihuga kuona kwa ihinda rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere kura. Njũĩ nyingĩ nĩ ikoretwo igĩtua na maĩ magakorwo makiaraha naguo mĩiyũro ĩgakorwo ĩkĩoneka kaunti-inĩ ĩno. Waiguru arĩtie ũũ rĩrĩa auma gũteithia na rĩrĩa auma gũteithia family na makĩria ihutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ kaunti-inĩ ĩno. Kwa sababu ya weather, kubalisha niseme jambo moja. Kila mahali nyingi sana za Kirinyaga is flooded. And we have been having the same problem here in Kagio. We have in various wards, Mukure, Kariti, Mwea is flooded. Mimi nataka kuwaomba kama wakaazi wa Kirinyaga mambo mawili. Ya kwanza, tusiblock njia ya maji. Kwa sababu kublock njia ya maji, tuseme tujenge karibu sana na mahali pale tunaita riparian, ndio inatuletea shida. Hii wiki kuna watu wengi sana kule Mwea ambao tumewachukua kutoka nyumba zao zikiwa flooded na wanalala in not very good circumstances kwa mashule. Kwa hivyo ningeomba ya kwanza ni to make sure that we all play our part. The county government imejitolea. Leo asubuhi tumeweka committee ya disaster ndio kwa sababu ya kumonitor na tuone vile tunasaidia kufungua maji.
lakini kama wakaazi wa town na vijiji, tafadhali tusaidiane ili tusiwe kwa ile njia ya maji ndio mafuriko yakija, especially kwa sababu ya damu. No mai mama angitamerwa mutaro mwega kuma Kutus. Bakora na ndruine njega kuma Kutus. Mai matingioneka mai monekete. Ara me mweno rai matingihota guka na guku. Kungiura gukinya gia kura matingiona no marete irio na ndege. Ile nyumba wako iko mbali hajafikiwa na maji. Lakini watu huko hawezi kutoka. Hapo labda sasa wangoje hiyo maji ipite hadi ile wakati itaisha. Chakula ile watakula ni ile ya nini wamebakisha. Spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nake nĩ aikĩtie rĩtana makĩria kũrĩ a Kenya arĩa marĩ kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ mũiyũro magũkorwo magĩtĩkĩra gũkorwo magĩthamĩra kũrĩa mĩtũrĩre yao ĩtagũkorwo hatĩka-inĩ. Wetangula arĩtie ũũ harĩ igongona-inĩ rĩa mathiko kũrĩa mwena wa Bungoma, na kũrĩa augĩte atĩ thirikari nĩ ĩbangĩte ikundi ngũrani iria iragĩthiĩ na mbere gũkorwo ikĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa a Kenya magũkorwo magĩteithio. Tembea na kidogo na issue. Asante. Na sisi tunasema mvua ni afadhali kuliko kiangazi. Ile tunaomba tu ni wale ambao wamepewa jukumu ya kufanya mipangilio ya maendeleo, kama kule Athi River imetokea ya kwamba watu walikubali kujenga nyumba za kuishi katika mkondo wa maji, na maji imeumiza watu, maji imeua watu. Such planners must be held accountable. Hapa Bungoma hatujakuwa na shida sana ya maji, sababu sisi maji natoka hapa inaumiza watu kule Budalangi, na huko mafuriko pia imetokea, serikali iko inasaidia. We want to urge Kenyans today, and we have been told by the meteorological department ya kwamba this rain is going to go on with the intensity we are having for another 6 to 10 days. Na kama ni hivyo, wale watu ambao mnakaa katika mikondo ya maji, you should voluntarily move to higher ground so that you don't get affected. We want them. Tunazitaka hapa Bungoma. Tukiwa hapa leo, barabara zetu zote Western Province zimekuwa, ikiwemo Brigadier, ikiwemo ya Dorofu kuja hapo, ikiwemo ya kuteremka huko kwa zimekuwa. These are things we must